ya androgen hormone ĩrĩa tũĩ nĩ arume na agakorwo kwĩna nginya ndire yo horo wigie period no ndakoragwo akimenya koguo challenge ĩrĩa nene biũ harĩa atumia ĩrĩa tumĩte atumia ingĩ matigakorwo makĩohanda nĩ hormones gukorwo starĩ sawa tondu hormone ĩkorwo ĩtarĩ sawa of course hingo ĩrĩa wagĩa period yaku ndũngĩkorwo na ovulation ĩrĩa yagĩrĩire na hingo na ya ovulation nĩho itumbĩ rĩrekagĩrĩrio rĩu no nginya ũkorwo hormones ciaku ciĩ sawa nĩgetha period yaku yũke wega na yũke irregular nĩgetha ona gwakinya hingo nĩ ũkũhota gũtarĩra thikũ ciaku cia ovulation wega no hote gũtaimĩra hau kĩndũ kĩngĩ nakĩo gĩgĩtũma atumia mage kuohanda nĩ ũhoro wĩgiĩ infection ĩno twĩtaga STI. STI yũkaga ĩkuĩte mĩrimũ ta chlamydia, ĩgoka ĩkuĩte chlamydia infection, ĩgoka ĩkuĩte gonorrhea na no yũke ĩkuĩte kĩndũ twĩtaga PID kana syphilis. Hingo ĩno wĩna infection ici nĩ gũkoragwo na ĩtagwo discharge, nĩ ũrutaga discharge. Discharge ĩno nĩ thiĩka block tubes. Na hau niho andũ aingĩ meyũragia mĩkiha ĩhingarithagio nĩkĩ ũgakoraga period yaku nĩ ĩroka wega irregular nĩ ĩroka after 28 days no wageri kuohanda ndũranyitia nda no ndũramenya nĩ fallopian tube ciaku cihingarĩte kĩndũ kĩngĩ nakĩo kĩngĩtũma nĩ ũhoro wĩgiĩ fibroids ũngĩkorwo wĩna thĩna wa fibroids na bado hormones ici njugire nĩ citũmaga fibroid imere tondu hormone ĩyo ĩtagwo progesterone hormone ĩngĩkorwo ĩtekũruta wĩra wayo uria kwagĩrĩire growth icio niho imeragĩra ugakoraga mũndũ ena fibroids na cingĩmera uterus-inĩ ndũngĩhota kuohanda nĩtondũ nĩgũkorwo na blockage mbegũ cia mũndũrũme nĩ ikwaga access no cingĩmera harĩa wall-inĩ no ũkore ũkĩohanda na wagĩa nda cicrinke cithire koguo kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ nakĩo hena kĩndũ kĩngĩ nakĩo twĩtaga ovarian cyst. Ovarian cyst nĩ fluid ikoragwo ingĩrĩte kũrĩa ovary-inĩ ĩyo nayo ĩngĩkũingĩra nĩ gũkora ndũrahota kuohanda nĩ tondũ itumbĩ rĩtirahota kũrĩrĩcwo nĩ tondũ kwĩna fluid ĩrĩa ĩkũrĩa thĩinĩ ya Dr. Carol Mwangi ndaigua maũndũ macio mothe waheana ũrongorire mũtumia inake mũthuri nĩ maũndũ marĩkũ macio mangĩcũngĩrĩria akorwo atĩ mbegũ ciake itirĩ na hinya wa gũkorwo atĩ no cituĩke mwana kĩndũ kĩa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre tondũ kĩndũ kĩa mbere athuri aitũ nĩ maregire kũrĩa wega na magĩcoka makĩrega kũrĩa nginya matunda moe matunda nĩ matumia na ciana ukoraga muthuri ni akomire biũ gwaka mucere to chips na ndirakiuga matikarĩe ti ũru but once in a while mirire ni kindu gĩa bata muno tondu tarĩu ni ndimaheaga ni rĩrĩa moka ni ndimataraga na ngamera ũrĩa mũndũ ahotatie gũkorwo akĩrĩa ona agĩthondekagwo haya kindu kĩngĩ nakĩo ni ũhoro wĩgiĩ sperms muthuri no akorwo rĩngĩ akiona ni ena sperms no kĩrĩa kĩrauma ti sperms ni semen na gakoragwo very sure ni ndingĩaga mwana na rĩrĩa athi gũthimwo gakoragwo nĩ semen akoragwo akĩrelease gũtirĩ sperms yone ĩmwe yumaga na yagaga kuma nĩ tondũ rĩngĩ nĩ kwagĩire na blockage ona umangĩgĩa infection icio ũiguire datanja tigo PID tondũ yo nĩ atumia nĩ kũgĩa na blockage he tũmĩkiha twĩrĩ tũrutaga sperms rĩu tũngĩ block sperms itingiuma na hingo mũthuri ũcio nĩ agũkorwo ena thĩna twĩtaga wa kwaga mwana haya kĩndũ kĩngĩ nakĩo nĩ sperms cikorwo citirĩ na hinya kana wĩigĩrĩrĩku itikorwo citarĩ na protein ya kũigana na rĩrĩa ciatuĩka ciauma ũgakoraga iria nyingĩ nĩ iria irakua itakinyĩte itacamanĩte na itumbĩ rĩa mũtumia ingĩ nacio ũgakoraga nĩ ndwaru ingĩ ũgakoraga itirĩ na mĩtwe ingĩ ũgakora itirĩ na mĩting'oe so muthuri ũcio ariugaga sawa no tondũ ndathiĩte aga confirm akarorwo ũrĩa hana nĩ egũkorwo ena confidence ya kuga niĩ ndirĩ na thĩna rĩu hangĩkinya handũ ta hau nĩ advice-aga couple thiĩ inyuerĩ rorerwo ikira kĩndũ mũrĩ inyuerĩ nĩgetha thĩna woneke na mũtuĩke a gũthondekwo ngenda kũrĩũria atĩrĩrĩ ũtana ingĩra kĩhiko-inĩ kana ũtanakorwo atĩ nĩ ũkũgĩa kana nĩ kũrĩ ndariri ciothe cingĩkuonia atĩrĩrĩ nda ya gũkorwo na ũgwati wa kwaga kuohanda tondũ ta rĩu rĩ nĩ ũgũkora nginya nĩ gũkaga airĩtu nginya mĩaka 18 mĩaka 20 kĩndũ 22 24 ũgakoraga mũirĩtu ũcio arakwĩra nĩ period yakwa nĩ ĩrokaga wega biũ kahinda gakwa ka mweri garokaga wega biũ no karakinyire handũ karora na korete mĩeri korete mĩaka no ndiramenya nĩkĩ na ti atĩ nĩ gihu ndĩnarĩo kana nĩ mwana ndĩnake kĩndũ kĩa mbere wĩta mũtumia kĩrĩa kĩngĩtũma ũmenye nĩ ũhoro wĩgiĩ period tondu tarĩ na period gũtirĩ ovulation na gũtirĩ na hingo ngĩohanda kĩndũ gĩa kerĩ period ĩno ĩkoragwo yũrĩte nĩ ũndũ wa kĩ no yũre nĩ kĩndũ twĩtaga POI ni primary ovarian insufficiency yani ĩgakorwo nĩ menopause ĩrenda gũka tene
tondu thikũ icio na mĩrĩre ĩrĩa tũrarĩa nĩ ũgũkora mũndũ menopause nĩ ĩroka nginya mũndũ ena 30s, no rĩu ũngĩmenya tene na wone period yaku nĩ yora at that age kuma around 20 to 40 something, no ũngĩthondekwo nĩ gũcoka no thondekwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha period ĩyo yambi gũburo rĩngĩ ũrĩa yagĩrĩire, tondũ nĩ menopause ĩkoragwo ĩgĩũka na tũmĩtaga early menopause. Mũndũ wetwo Kabu wa Mũngĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, tũria ndagĩtarĩ tofauti ya primary infertility na secondary infertility nĩkĩ? Primary infertility nĩ mũndũ ũtarĩ wa experience, whether nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri, ũtarĩ wa experience okorwo nĩ mũtumia gũkua ihu nĩ kuga atĩa, kana ũtarĩ wagĩa ihu nginya rĩkauma, ĩyo nĩyo primary infertility. Kana mũthuri agakorwo hatirĩ handũ arĩ agĩa kana na matirĩ na mwana gwake, ĩyo nĩyo primary. Naguo secondary infertility nĩ ũgũkorwo wĩna mwana, wĩna ciana, no nĩ ũretha ũngĩ na akaga. Na hau nĩho njĩraga mũndũ nĩ ũkũigua agĩkwĩra niĩ ndĩna ciana, nĩ koguo ndingĩkorwo na thĩna, nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia wĩna thĩna, niĩ ngwĩraga mwĩrĩ wĩikaraga ũgĩcenjagia. Ta rĩu tũguo ũhoro wa fibroid ici nĩ imeraga, no cimere ona wĩna ciana 2 kana 3 kana 4 na wende ũngĩ na wage, tondũ nĩ kwagĩire na blockage, nĩ cia blockire. No ũkore nĩ mĩkiha, no ũkore nĩ mũndũrũme ũrĩa nĩ sperms nĩ cia weakenire kana cigĩtuĩka blocked. Koguo ĩyo nĩ ĩtagwo secondary infertility, wĩna ciana no nĩ ũretha ũngĩ no nĩ araga. Nĩnjũ tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ infertility, no he mũndũ ũranjĩra ta njũrĩrie kĩũria gĩkĩ wa Karura ndũkagwete rĩtwa rĩakwa, ningĩaga ihu rĩkiumaga 7 nĩ maumĩte, thĩna ũngĩkorwo wĩkĩ? Hau rĩu nĩho njugaga mũndũ athiĩ athimwo arorwo, tondũ no ũkorwo nĩ uterus yake ĩ weak. Na twĩkaga weak nĩ gũkorwo rĩngĩ anakorwo ena mathĩna ma infection, so maka weaken uterus yake. Ndagĩtarĩ ndakorwo ngĩrwo ngũrie, nĩ kũrĩ nda ĩno ĩkoragwo ĩgĩkũrĩra nja ya nyũngũ ya mwana. Ĩyo nayo ũguo wayo nĩ atĩa? Ĩyo nayo of course ũngĩgĩa nda ĩyo kĩndũ kĩa mbere ũthiaga ũkarengwo mũkiha ũmwe, na hingo warengwo mũkiha ũmwe atumia aingĩ mũno nĩ makoretwo makĩaga ciana, tondũ rĩngĩ ũrĩa watigara naguo goko ka block no ndũramenya, ũgatũra wethaga mwana. Na sana ũhoro wĩgiĩ ectopic ũkaga mũno nĩ ũndũ wa rĩngĩ mũndũ ena thĩna ũcio wa PID uterus, na ũgakoraga ena PID, na PID nĩyo twĩtaga pelvic inflammatory disease. Ũgakoraga nĩ agĩire ihu rĩa mũkiha, tũrĩtaga ihu rĩa mũkiha. Na atumia aingĩ mũno nĩ makoragwo rĩngĩ cases icio nĩ ikoragwo cikuo mũno, na sana nĩ ũndũ wa ma infection. Haya, he mũndũ ũretwo Kamau na njĩra atĩrĩrĩ, ndũraga nyua gacũrũ wa mandacũ na ndigĩaga ciana, ta ũrie ndagĩtarĩ ũhoro wĩgiĩ cũrũ ũcio nĩ wendagio ũkerwo nĩ wa mandacũ. Waguo atĩ? Okay, gwĩ kĩndũ twĩtaga erection dysfunction. Mũndũrũme bado angĩkorwo atarĩ mwega mwena ũcio, nĩ ũgũkora mũndũrũme ũcio bado arĩ ona thĩna wa kũgĩa ciana. Na niĩ ũhoro wĩgiĩ cũrũ wa mandacũ ndiũĩ mũno ũhoro waguo, tondũ ndikĩũĩ ĩthondekagwo na kĩ, o mũndũ ekĩrĩa gĩthondekaga cũrũ wake nakĩo. Niĩ ũrĩa njũĩ niĩ he ũrĩa njĩraga athuri athiĩ we mwenyewe ethondekagĩre kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũrĩa na kũnyua thĩinĩ wa nyũmba yake. Na hingo ndarĩkia gũkwĩra ũguo nĩ ngũgũ take over indo iria wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtukania nĩgetha ũthondeke. Okorwo nĩ ta njũgũ ta icio ũgathiĩ ũgathĩa, okorwo nĩ ũhoro wa marenge ũgatherũkia, ũgakorwo nĩ ũra blend irenge rĩu ũkarĩkĩra ũkĩ na ũkarĩkĩra iria. Icio nĩ indo cia bata mũno thĩinĩ wa mũthuri. Rĩu koguo niĩ ndĩ ũcũrũ wakwa ũrĩa njũĩ, ũrĩa njĩraga mũndũ, no rĩu ũcio ũngĩ ndiũĩ ũhoro waguo, na rĩu ndingiuga nĩ mũru, tondũ nĩ nyonaga maihũrĩte kuo mũno makĩũnyua. No angĩkorwo nĩ ũraũnyua na ndũrakĩgĩa twana rĩ, ndũkĩagĩrĩirwo kũrorwo. Right. Ndagĩtarĩ nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ ũrigiti. Andũ aingĩ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ agĩte mwana, nĩ athiĩte thibitarĩ, na hihi agakorwo atĩ nĩ agũte mwĩhoko. Mũrimũ wa infertility nĩ ũrigitagwo na mũndũ akagĩa mwana? Nĩ ũrigitagwo, tondũ ta rĩu andũ aingĩ mũno nĩ ũgũkora mũndũ aragiĩka nĩ hormones, na nĩ njĩraga mũndũ ndũgatengerere kũgũra ndawa over the counter rĩrĩa wĩna thĩna wa infertility. Thiĩ wĩkwo ithimi ciothe, ũrorwo mĩkiha, ũrorwo fibroid icio ndauga, ũrorwo hormones, na haswa ũrorwo nĩ hormone irĩkũ irakũgia, nĩ tondũ atumia twĩ hormones nyingĩ, na no nginya ũkorwo ũkĩmenyeka nĩ specific hormone ĩrĩkũ ĩyo ĩragũthumbũra nĩgetha ũhote kuoha nda. Tondũ ta rĩu nĩ ũkoraga mũndũ agĩkwĩra niĩ nyuĩte ndawa cia hormones mĩaka nenda mĩaka rudi, no ndigĩaga mwana. No wathiĩ kũmũthima ũgakoraga hormone o iria eragwo hena iria ciĩ sawa na hena iria citarĩ sawa. Tugakoraga ĩyo ĩtarĩ sawa
araheo ndawa cia iria cie sawa no ire tari sawa daraheo ndawa na nikio wonaga andu ingi matura mathungukaga ni ma hormones tondu mundu athie ero ena thina wa hormone auga ena thina wa hormones ekuheo ndawa kiundutho no ndunarorwo haswa ni hormone iriku okorwo ni athuri nao he kindu kiroragwo twitaga semen analysis ukahota kumenya muthuri ucio hana atia mbegu ciake ihana atia cina wigiririku hana atia ni tondu ni njiraga atumia riria muiritu akinyi miaka 9 kana 13 au niho muiritu abagia kumachua na niho abagia gukorwo akigia na matumbi na hingo akoragwo na matumbi around 300,000 to 500,000 so riria urathie ukurite o hingo no uragia period hari itumbi riumaga na rigakua koguo mathia makinyihaga tondu we around 30 to 35 years mutumia akoragwo na matumbi 72,000 kuma 500,000 koguo riria wona na haswa ne jaragiria tumia ringi uri okinyite ri kuma miaka 25 guthie ginya 40 something riria wona kwina thina tocio kana ni kwagia na thina wa period kura oya ikinya ria narua tondu uria urathie ukinjagi matumbi maku marathi makinyihaga na makithiraga hinya Joanna ranjira nguria atiriri we hindira kahinda gakaga mweri gokaga na ruo ruingi undu no ucungiririe akaga mwana no ucungiririe tondu kaingi ni ukoraga ringi ruo ruroka ringi ni mundu cio ringi na thina uyu twitaga endometriosis na endometriosis mandu ingi aria makoragwo na thina ucio ni ukoraga mundu ucio ndarohanda koguo ungeigua kahinda gaku ni karoka kena ruo ruingi muno na gatiratiga yani no menye he uria ndo kangiuka wigue ruo umerie panado kana umerie painkiller rupungue but sasa uyu uthiaga wameria dawa bado gutiri undu uraigua changes no wagirirwo kwa ikinya ria kurorwo nigetho thondeko tukiri ndagitari he mundu ranjira atiriri uria etagwo Mega Steve uria ndagitari horo wigie ndaya muthuthuma kana nuri wa meigua ndaya muthuthuma iyo ni arume yakora we atende wakorwo ina nda no gutikire kindu guciara ire ukoragwo ni uroneka iyo ni itagwo ikoragwo ndikuraga uramege ugiaga ndeo no ndikuraga ni tondu sperms ire cingirire thiini cikicamani na itumbi stiari health na ndithiaga haraihu ukoraga ni yakinya around 3 months ihurire rigaitika no wathimirwo mwana ucio onekaga ndarakura na niko very painful tondu tariu mutumia angigia ihuriu ni akoragwo na a lot of pain kwa pelvis na gakorwo ena sharp pain nyingi muno agiikara thi kaigua tarathecwo right director wako Karo kama wera njira tiriri yare makoragwo na ndoga kora mundu ucio ena nda nene ndiu kana ni mai makoragwo ku thiini wa watia kana ucio ti thina wa infertility ni thina ungi asa tariu ni ugukora mundu ina fibroid ira yake ni nenehaga muno na kwi ginya maiguaga ta kwina mwana urathaka ku thiini ukaiguaga kindu kira move thiini wa nda so fibroid ni itumaga bado mundu akorwe na nda nene the more irathi gikuraga no guthie ukiara maganda tariu ngirora atumia aya niaru aya makinyete menopause ni ukoraga mutumia ena nda nene muno no athianga miaka ingi aguthe 60 mukarigago ndeo yathireku tondu hormone ira itagwo progesterone ni tigire kuruta wira so iria fibroid cithia cihuite cie wika igathira na kwi aria ginya mekaga operation ni getha irutwo Thegi muno ndagitari tukirikiriria he mundu ranjuri wonekaga ko kuria nyonekaga muthenya ni karia mucio wa Nairobi OTC nyumba itagwo Mathai Supermarket na ku tuhinguraga o muthenya na kungi tuhinguraga o muthenya ni Thika nyumba itagwo Mango House na tukahingura kuria Mombasa mwena wa haria Moi Avenue ni tuhinguraga kuona ku Saturday Sunday na Monday na kundu kuingi tuthiaga ntana Ikuru Kirugoya Nyeri ni tuthiaga kundu kuingi na Murang'a no riu kiringi ingenda no ndimahe namba tondu ngihota kuuga kuria guothe tukoragwo nigetha mundu ngienda kumenya kwa ututhiaga ri no ahurire thimu na namba itu ni 07 05 550 561 0705 550 561 Ngatho muno ndagitari ni gwitikira gutucerera na wakoro ugitunengera ugiucio hau no hotoka tugikira gaturumo mohoro maitu ma thaa 3 ngatho cia mwanya kuri aria makinyithania kana matuma mohoro ma muthenya wa umuthi maukinyire kumagia director Karo Kamau Brayo udumwe na producer wako kuri iguru karithi ni ngatho muno makire mutarite na njira cia connect trace wa irimu ni citagwa Karo wanyu tu agiana tukumuthaka na ni ngwendete